Rũĩ rwa Thuci nĩruo rũĩ rũrĩa rũnene gũkũ Mbeere ya rũgongo na rũu rũrorete kũhũa ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari gũkũ na kĩeha, no aikari gũkũ marauga nĩmoĩ kĩrĩa gĩtũmĩte rũhũe. Area iciara kwĩna intake mũgwanja na intake icio imwe nĩ cia kũrĩma na rĩu nĩ twacemanirie tũkiuga gũtĩ intake ona ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ kwĩthĩrwa ĩkĩrĩma. Manjĩ nĩ manekeruo mwananchi atetheke nĩmo. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩmarũrũnganĩte makĩenda rũĩ rũrũ rwa Thuci rũrĩa rũhingĩrĩirio mwena wa rũgongo nĩ arĩmi rũhingũrwo makiuga aikari a mwena wa kĩanda no nyota ĩramagia thutha wa rũĩ rũrũ kũhwa. Kuma tũtũrĩte mũburo ũyũ wa Thuci kuma nthĩ ya umbirwo tũtanona ũkĩbwa lakini tũrona nĩ wĩyendi wa mũndũ fulani maĩ makĩbingĩrĩrio na kũrĩa igũrũ kinya andũ aya mena gũkũ ĩbeti magateceka. No rĩu thĩna ũrĩa wĩvo nĩ rĩrĩa mavingũra kuu ĩgũrũ ũkĩthĩrwa na mĩberethi ĩtĩ kĩndũ, rũnjĩ rũtĩ kĩndũ, Rĩu ũkethera andũ kamakũnyamara vamwe na indo ciao, na nĩ thĩna mũnene ũkĩonwa nĩ mentho ma mũndũ ũrĩa wendete wagĩrĩru. Aikari aya rĩu me ũgwati-inĩ wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko, kuona maĩ marĩa marahũthĩra nomo marahũthĩrwo nĩ mahiũ na ti matheru. Ihũba cia maĩ marĩa matigarĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ matingĩhũthĩka kũnyua kana kũruga namo, na rĩu maroria thirikari na rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire maĩ mwena ũcio kũingĩrĩra ndeto ĩno na gwathana rũĩ rũhingũrwo. Itogeretie kwenja ithima lakini rũĩ rũrũ rwĩ ithima still nontu rwĩ hakuhĩ na maria mara rũĩ rũu rwĩna thĩna nontu ona twacamũkia rũtikũnyuĩka. Ethera machimarugũrĩre tondũ ũguo magakarire ta gũkũ igũrũ tiguo marakaria igũrũ neco mwana tũngĩkinya kuu nĩtũkuona manji nĩ menge thũci na gũkũ igũrũ gũkũ kwĩ bandu bakomirwe na bandu bau nĩbo tũkũboyaga gũngĩboteka bakomagwe hĩndĩ cionthe. Ũrĩmi mwena ũyũ rĩu nĩ ũthiĩte thĩ na mĩmera nĩ yambĩtie kũma na rĩu marandĩkithia makĩrwo ndemu mwena ũcio nĩguo matige kwagaga maĩ. Oho nĩ maugĩte ndeto ĩno ĩngĩaga kũrorwo na ihenya yahota gũtumũra rũmena gatagatĩ ka aikari arĩa mahũthagĩra maĩ ma rũĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Biũ wa Wambui.